Rũcinĩ rwa mũthĩ ndĩna gĩkeno kĩnene ngenyita ũgeni Reverend Kefas kũrĩa kanitha-inĩ wa CCI Dandora. Good morning Reverend. Good morning too. Ndĩ mũkeno mũno nĩ gũkuona. Yes. Na twakĩrĩ nawe mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa seminar. Njikana warĩ gana kanya mkana twarĩkanire. Tondũ nĩgeterere we Twari na ihinda rĩega mũno makĩrĩra seminar. Yes. Ndiĩ ndathiĩ seminar ta ĩyo. I think it's one of the best seminar so far. Nĩguo. Wethe yarĩ njega mũno na ndakenete ndoka gwaku tondũ nĩ ugĩte mĩtambo-inĩ nĩ ũgũka. Nĩguo. Na ũkĩhingia uga waku. Rĩu mwaka ũyũ ndĩroigire ndĩhingagia ũrĩa ndoiga. Yes. Ndĩrenda gũtuĩka njũkĩ. Rĩu ndingĩkĩenda ningĩ ngĩkore nĩ njeherire. So twĩna kina Pastor Sue mũnene na mũthuri wake o hamwe na mũndũ gwĩtwo Namu. Councilor Namu. Reke ngwĩre mũndũ witũ tũnũ wathĩrire seminar tũtingĩhota gũkwĩra ũrĩa twerirwo. Icio ihana ndeto iria cia men conference tũtingĩcitenderia haha. Rema. No nĩ ũgũbatara wone Reverend Kefas. By the way. Wĩgwatĩra DVD. By the DVD. Tondũ niĩ ona ni no ngũmĩenda no kuo ndarĩkuo. Ona ndĩrakĩmĩcokera. Karibu sana tũingĩre thĩinĩ wa topic njerũ. Thengiũ mũno. Ndakena mũno tondũ wa Saturday no barothi. Na nĩ wega mũndũ wothe atũthikĩrĩria na ũrĩa atũra nginya kũrĩa Facebook ndũkamiss topic ĩno tũingĩra. Nĩ ĩmwe ya iria nditũ mũno na iria ciguoya mũno. Tondũ especially kwanja tũgĩthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio andũ nĩ maretigĩrĩte mũno. So nĩ tũgũcambwo mũno ibuku rĩa kũguũrĩrio maũndũ marĩa mekuo, maũndũ marĩa mararithiti na kanitha. Na nĩkĩo twenda gũcũthĩrĩria ũhoro wa makanitha mũgwanja. Makanitha mũgwanja ma ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na tukiuga thĩinĩ ũhoro wa makanitha mũgwanja nĩ tũgũcũthĩrĩria nĩ mataũragwo na njĩra ithatũ. The historical church, the historical view. Atĩ kwĩ na makanitha marĩ mũgwanja marĩ na marĩtwa macio. Na nĩ tũmacũthagĩrĩria na prophetic view. Marũgamĩrĩire ages mũgwanja cia kanitha. Na nĩ tũmataũraga na kĩrĩtaga practical view. Ũrĩa mararũgamĩrĩra mũtũrĩre witũ ta mũkristiano. Na nĩkĩo twĩha mũthenya ũmũthĩ. Na ndĩamenya mũbarothi ũmũthĩ nĩ ngũkũhe wĩra. At least nĩgetha ũthomere. Kĩrĩgano kĩa kuo mũno nani. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩmwe, thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩmwe, mũhari wa kenda wa 10 na wa 11. Kũguũrĩrio ĩmwe. Kũguũrĩrio ĩmwe. Verse 9, 10 and 11. Okay. Yes. Atĩrĩrĩ, niĩ Joshua mũrũ wa ithe wanyu mũrũ wa ithe wanyu na mũgwatanĩri na inyuĩ mĩnyamaro na ũthamaki na ũkirĩrĩria ĩrĩa ĩna Jesũ ndakorirwo ndĩ gĩthama kĩrĩa gĩtagwo Patimo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na wĩra wa Jesũ. Aya ngĩkorwo ndĩ thĩinĩ wa roho mũthenya wa Mwathani na ngĩigua mũgambo mũnene na thutha wakwa o ta wa coro ũkiuga atĩrĩrĩ ũrĩa ũkuona-rĩ andĩka mbuku-inĩ ũcoke ũtũmĩre makanitha marĩa mũgwanja wa Efeso na wa Simurina na wa Perigamo na wa Thuatira na wa Saride na wa Philadelphia na wa Laodikia. Yes. Hau niho barothi tũkorwo tũgĩcambua na tũkĩrikĩra na njĩra ndiku mũno. Na nyambe njĩra mũndũ wothe atũthikĩria atĩrĩrĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio-rĩ rĩandĩkirwo 95 AD. Na hatwathoma-rĩ ũrĩa warĩandĩkire nĩ Johana. Na Johana akĩrĩandĩka-rĩ mahinda marĩa andĩkire-rĩ mũndũ ũrĩa warĩ emperor wa Rome ũrĩa wathamaka mahinda macio-rĩ etagwo Domitia. Na Domitia arĩ mũru mũno tondũ gwakinyira kahinda akĩyambararia na agĩtua Ngai na akiuga andũ othe no nginya mamũinamĩrĩre. Na haha nĩho gwakinyire Johana we mwenyewe akĩrega na akiuga ndekũmũinamĩrĩra tondũ we etĩkĩtie Ngai. Na arega kũmũinamĩrĩra-rĩ akĩnyitithio. Na anyitithio-rĩ akĩrwo nĩkĩ gĩatũma wĩke ũguo nĩ ũgũkana wĩtĩkio waku nĩ ũkũmũinamĩrĩra tarĩ Ngai. Akĩrega na akiuga niĩ ndingĩinamĩrĩra emperor na ndingĩinamĩrĩra mũndũ wa thĩ tarĩ Ngai. Na hau nĩho historically andũ arĩa mathomete mũno nĩ moyo ũrĩa gũtuĩkaga amuoire na akĩmũikia nyũngũ-inĩ akĩmũruga na maguta. Na ndũkariganĩrwo barothi nĩ wega mũndũ wothe atũthikĩria menye haha hĩndĩ ĩno Johana arekwo ũguo-rĩ no wa mĩaka 90. Koguo tũraria mũndũ ũraringana mĩaka ũratwarana haha kwa haha na the second president ũrĩa twĩrĩgĩte gũthika mũndũ wa mĩaka 90 na nĩ warũgama na wĩtĩkio wake. Na njũria atĩ mũndũ atũthikĩrĩria we wakũra no ũgũtũria wĩtĩkio ona wĩna mĩaka mĩingĩ no ũkũrũgama na kiugo kĩa Ngai tondũ Johana na mĩaka 90 ndetigaga
ndetigagira gucinwo ndetigagira guikio maguta-ini aikirio maguta-ini magitherukio agwathanitwo ni Domitia ati nigetha akue no ndakuire mamucire na maguta agicoka akiumira maguta maria na aumira maguta ri maguta ni marikitio niguo acokire we mwenyewe agitwarwo githama-ini giki gietagwo Patmos na ndatorogwo guku ni tondu wa ki atorogwo ku nigetha akuire tondu kwari kundu gutari indo cia kuraga kwari kundu gutari nginya mai na nigetha we mwenyewe athire tondu ritwa Patmos Farothi ri heno nduriminite riminite kundu gwa gikuo giakwa place of my killing kou atorogwo kuria nigetha we mwenyewe atuike wa gukua na ndimenya Farothi kwena andu matuthikiria rucini ro muthi mekorete Patmos mekorete mathini-ini ta mari na Johana no Johana onekora thina-ini ni arogamire na wira wa Kristo na kigo kia Ngai na rikorwo twana andu ona kwena thina ona kwena ngigi ona kwena bara ona kwena maundu maria maroka andu mekorogama na kigo kia Ngai muthuri wa miaka 90 ona arugwo na maguta no arogama na kigo kia Ngai muthuri wa miaka 90 ona toro kundu gwa gikuo giake no arogama na kigo kia Ngai na ngwire atiriri thikiriria gutihanikaga muturiro waku uri andu marenda aca kuhanikaga uria Ngai arenda so egithama-ini giki gia Patmos Farothi ri kundu gwa gikuo giake ri uria wamwikia kuo ni Domitia na amwikia kuo nigetha akue amwikia kundu ku nigetha athire no kiri gia kumakania ri thiini wa 96 AD Domitia uyu weciragia Johana no ogukua ni woragirwo we akiuragwo na Johana agicoka akirutwo githama-ini giki niwe githama-ini giki ri ni umirirwo ni Kristo na Kristo akianjia kumweguoreria na anjia kumweguoreria ri akianjia kumwonia ndumiriri ya makanitha 7 maria ngucuthiriria muthenya umuthi na akianjia kumwira uhoro wa makanitha maya uhoro wa kanitha wa Efeso wa Simurina wa Parigamo Thiatira aguoragerio ku hindi iria ari thina-ini ni tondu thiini wa thina uria turagerera ri Ngai ni aragia thiini wa thina ucio thiini wa maundu maria mahana ta meguturaga ri Ngai ni aragia na njira mundu wothe we haha atiriri we uratuigua we uratwirorera gia na hinya kundu ku mathini macio uri Domitia uri weciragia Johana ni egukua niwe wakuire thina uri urecira ni egukunina niguo guthira murito maria marecia ni megukunina ni meguthira ona we githema-ini gia Patmos ikara kundu ku nigetha tumenye atiriri Ngai arenda umenye atia githama-ini kiu wow na Farothi ndauga ino ni topic imwe controversy no horo wa makanitha maya na tuga ni tukumarikira muno na nkio twanjire introduction tuga hindi iria Johana aheagwo gurio makanitha 7 ndari na gikeno ni mundu wari na mathina in fact arira akiandika ruga atiriri nie muru wa ithe wanyu Johana ri nginyitanire thiini wa menyamaro thiini wa thamaku wa Ngai na thiini wa gukiririria koneni ni mundu wageragia menyamaro no ni mundu arumitie uhoro wa maundu ma Ngai ni tondu menyaga hena thamaku wa Ngai na toro uguo ni mundu wakiragiriria in fact mandu kumugatiriri ari thiini wa roho koguo ena menyamaro ri ndetikira gwikara thiini wa mwiri aikaraga thiini wa roho na aikoguo kindu kingi andu ingi mekaga Farothi ni hindi ria morito moka matiganagiria Ngai na nuga nyambejeria andu matuthikiria atiriri morito matiukaga kunina mundu aca morito matiukaga nigetha utume ati uthire aca by the tareke ngwete undu na hinya muno ha Farothi ni kuri fata wa morito na njokere ringi morito ni mari wira wamo in fact aroma 5 muharu 3 na 4 aroma 5 muharu 3 na 4 mandiko mugite atiriri morito maria moka na magerio maria mokaga ri matumaga tukiriririe koguo kiria kirehaga gukiririria ni morito arafu mandiko makuga atiriri na kugukiririria ri gutumaga mundu in fact gutumaga mundu agie na character koguo character ndingiuka utambite gukona morito no gakiririria koguo nigetha ko mundu ena character njega no nginya ukorwo ni ugerire morito na njira mundu wathikirite ni morito hena wira wa mo marutaga no ndo wa mbere urutikaga hindi iria wagia na morito ni kugia hinya morito matumaga ugie na hinya thiini wa Korintho wa 2 12 muharu 10 Akorintho wa 2 12 muharu 10 mandiko mugete atiriri hindi iria twina uhinyiriruku witu ri niguo tukoragwo na hinya niguo Paulo ugire hindi ya hinyirirekeire ri niguo akoragwo na hinya nawe urathikiriria hindi ya thais turaria wina muritu wega wa Ngai utumaga ugie na hinya na iko thais kwina mbara uraro ona wina mathire Ngai atumaga maundu macio mothe moka ugie na hinya so koguo undu wa mbere wonekaga hindi iria muritu moka ugia na hinya ona kwina muritu undu wa kere Farothi wonekaga hindi ya kwina morito ni riri na handu wega mundu rathikiriria iheo ni hingukaga hindi ya kwina morito
ihona ihingukaga hindi akwena moritu ni thiini wa kiambiriria 41 muhari 12 andika verse no nyingi muno guthoma kiambiriria 41 na hane hega muno muhari 12 keheo kia Yusufu ri kia rutire wira hindi akwena moritu we ari njera na hindi yo nake muthamaki Farao arota kiroto na gutiri mundu ngihota kumutorora kiroto gwa force ri we etwo nigetha taure kiroto niri ni hindi akwagya na moritu ni hindi agutari na mundu wa gutaura niguo keheo kia Yusufu kimenyekire moritu mangi ni mokaga nigetha keheo giaku kimenyekane ka Daudi amenyekanire ri moritu moka kumenyekanire ri Ngai no muhuthire ni hindi ya Goliath ari kuo na gutiri mundu ngiahotire kuraga Goliath niguo keheo kiu kionekire kwi andu thaici maragera moritu na iheo ciao ni ikwenje kuruta wira through moritu mari iheo ingi ihingukaga hindi kwena moritu ona andu ingi mahoyaga ri ona andu ingi mathiaga kanitha ri yeni taru Januari twehinga muno andu ingi na njue ingi makehingo Januari tandu andu ni matirenda moritu maria no moritu ni matumaga iheo ingi ihinguke undu wa gatatu borothi ri moritu ni matumaga kugia na maciaro mothingu moritu matumaga kugia na maciaro mothingu thiini wa Johana 12 muhari wa 24 mandiko mugete atiri mbeu itangithikwo ndingiciara itangigwa ikue ndingitherema koguo moritu mangi matiukaga nigetha we uthire thiini wa muturini nigetha ugie na maciaro na maciaro mariku thiini wa Hibrania 12 muhari 11 ri ni maciaro mothingu makanjia kuonekana so ni kuri maciaro monekaga hindi ya moritu moka koguo we wina moritu tiga wasiwasi kuri na maciaro mokaga hindi ya moritu monekaga undu cio giborothi wonekaga ni riri ni kumenyekaga riri nikiohete priority niki wigite mbere ni Ngai kana moritu ona kana ni andu thiini wa Psalms 119 verse 67 Psalms 119 verse 67 mandiko mugitete riri Daudi akiuga atiriri moritu matanoka ri ni ndorite njira niguo ugire moritu matanoka ri ni ndorite njira ucio ni Daudi moritu matokite ri ni orite njira na ni ndingi murite njira moritu matanoka no moka magacoka njira hau nä tå thuragwo må ndå akä rwo ma no Ngai hau hena mahurani moritå nä matå maga nginya må ndå acokerere Ngai kahotete kamå cemanio må ndå å tarathiaga kanitha kanjia gå utarera må hunjia waku kamwetha ĩni må ndå å tararä må ruti akambia kå ruta wonete biacara nä rathira na ndå raruta nginya gä cunjä gä gwa 10 ukanjia kå ruta to nä å menyeka nä kä å rahete priority å ndå å cio å ngä wa bata må no barothi ndä enda tå thä ria haha nä å ndå wa rä rä mundu ni amenyaga wihia wake mundu ni anjagia kwimenya thiini wa Luka 15 muhari 17 mwana uria worite hindi akwagire thina niguo ririkani baba wao ora ugiria andu by the way ni habenaga in real life yes uri andu mabagi gwetherera andu ao kwantwa no ena to ino acio ti andu aitu manumire no kwantwa yes ambia kumacaria mundu hindi akwagire ng'aragu gutire mundu ngiamuhire gwa kuria kindu gia kuria ona gwakinya kaida we athire akiandikwo nginya kurithagia ngurwe eriragiria kuria nginya makoro mandiko mugite akiririkana gwa baba kiria ni andu igana gwa baba mararia na makanyua ni hindi akwena hindi ni guonire ni arehia hindi ni guonire ni ahetetie ni hindi mathina mokire so ni kuri mathina mokaga ukemenya kona o ndireka ti wega o ndireka ni rehia na ndibatie gwika u iwe mathina marakuruta atia mathina matiukaga nigetha makurage mokaga nigetha makuruti undu na thiini wa thina wothe he undu Ngai arakuruta na nikio Johana githamaine gia Patmos ri niho kwandikira makanitha ma mugwanja no ndaramandikira uguo emenya mariko-ini na hau niho mandiko mugita aiguire mugambo ri aiguire mugambo emenya mariko-ini kundu gwa gikuo giake ena miaka 90 atiganeirio atengetwo mundu rarugitwo na nyungu muthenya ungi na riu niguo Ngai aramwiguria niri ni hindi ri ai na moritu hindi yo wina moritu ri atiriguo Ngai ugaga makanitha mugwanja yes na tuga borothi horo makanitha mugwanja ni meguturuta maundu maingi muno gutukania na gutarwo na kuona nginya kuri andu moragira muno na twacuthie toba tuona Johana githamaine gia Patmos akiariria horo makanitha mugwanja ri ari menya maro-ini na tuga menya maro ni ri wira waguo thiini wa Mukristo na he kindu kimwe Jesu augire atiriri hindi amwe guku ri ni mugutungana na menya maro no Ngai na hinya tondu ni ndoretie koguo tutiriirwo kwaga menya maro no wega mundu amenye uguo we ona ndunaigua rwimbo ru roiga atiriri ni kuri hindi ngo maguthigithanagia ukariganwo ni uria Ngai oigite
agakuhe attention. Yes. Nginya na ni mandiko. Ukaririkana ni andiko ri hoko na aca. Ngomori ukite. Agatuma nginya uri no ni andiko riria. Wadirikani Johana Mubatithania ri niwe piu na niwe wabatithirie nginya Jesu na niwe ni mwana wa Ngai na niwe wira wake na niwe watumetwo hariria njira no gwakinyire kahinda o toguo ruga gitukanirwo akirigwo tiri ndina mathina maya mothe ndiragerera mwathani nowe agifoco nginya atumane uriete niwe itandu ni erigirwo tiri ndiragira menya maroneku ndi njera na ndaroka kundora ni tandu ni mundu ni yakoraga thiini wa menya maro na no wega menye wekora thiini wa menya maro ri menya mo ringi baro thindiokaga uguo aca yukaga nigetha Ngai ateo gitumi kingi kia menya maro nigetha Ngai ateo Johana 11 muhari wa 4 nigetha Ngai ateo hindi gwakinyire kahinda guti mundu towe Lazaro we mwenyewe akirwara na Jesu agitumanirwo na ndukire agikaranga uguo agikora we mwenyewe ona ni athikirwo nena ndukunya nginya mbirira-ini no he undu mo riboti Jesu aheanire ugi atiri murimu ucio tu wagikuo no nigetha Ngai ateo ni kuri murimu ni kuri thina ni kuri moritu ni kuri bara ciukaga Ngai ateo thiini wa bara icio na ni wega kumenya atiriri thiini wa thina ucio uragerera thiini wa uritu ucio uragerera Ngai niwe guteo Ngai niwe kwambarario Ngai niwe kunenehio ni uririte mutumia ukarira gikaro giaku ukarira nginya muthuri waku nginya ukarigwo ugwika ati ukehinga na mathina ma matiri marathira reke ngurathire ngwire rucini rwa muthe niwe ndirariria Ngai arakura ni ekwigocithia na thina ucio ni ekwigocithia na maundu macio mothe wigaga wira ukigwaga ona ni urigagwo gwika atia Ngai ekwigocithia thiini wa thina ucio no ndu wa mwiso nigetha tuingire makenda mugwanjari kiri gitumaga andu magere menya maro nigetha mashape mathondekwo kundu gubatie gutinio kundu gubatie kurengwo thiini wa Psalms 66 verse 10 Psalms 66 verse number 10 mandiko mugite otoria dhahabu kana fedha itheragio na mwaki po nigetha utherio nigetha uthondekwo so mundu macio tamaje ni urathondekwo hena mwiciririo ureciragia after mathina macio ndugwiciria ringi hena undu uraragia after thina ucio ndukwaria ringi hena njira urathia nacio after murito macio nduguthia na njira icio ringi tao ni ugutherio mathina mangi ni moka nigetha magu shape muturire waku na maundu maku na nikio mathina mangi he fata utige kurira muno menya mwathani urenda atia thiini wa maundu maya urenda menye atia urenda ndiruti atia Johana tareke njurie aregete kuguririo niki nyumba gwake Ngai agieterera athie aikio githamaine gia Patmos agieterera arugwo na nyungu niguo kiria kimwereria akiigwa mugambo ari thiini wa roho akiigwa mugambo na kiandika kigwa atiriri nyitanagira na inyue thiini wa menya maro nyitanagira na inyue thiini wa thamaki na thiini wa gukiririria tandu ni menya kwina muritu no ni gukiririria ni tandu wa thamaki wa Ngai brother aikoni uthamaki wa Ngai kiririria ni kuri hinya wa gukiririria no gukiririria farothi ni itunda ria roho gukiririria ni itunda ria roho na kuma hau ruwe kundu kuria ri Ngai akimumirira Jesu akimumirira akimwira andikira makanitha mugwanja na mo makanitha ma mugwanja ri mari ma maina Asia na akienje kuga atiri ambiririe na kanitha wa mbere witagwo wa Efeso na kanitha uria ndenda kwamba gucuthiria ndaika-ini ino ni kanitha wa Efeso kanitha wa Efeso na itanajira fothe njuga atiriri thiini wa makanitha ma mugwanja ri Ngai akeria iguru ria mo ri hena maundu mugwanja aratariria undu wa mbere uramba kwambiririo ni riri ni ku address pastor wako marwa maya mandikagirwo pastor wako na no uretwo muraika nitugucuthiriria na no uretwo njata nigetha we mwenyewe andikirwo nigetha ataririe kanitha so ara address first to the pastor of the church undu wa keriri o marwa ri hena uria Jesu areyonania description of Jesus Christ ira fiti kanitha koguo o kanitha he uria Jesu areyonania na ni wega tumenya atiriri Jesu uria angionania kuri we farothi tigwo angionania kuri nie uria angikuruta tigwo nginduta no akuruta na murutira fulani umumenye na dimension fulani koguo o kanitha ri he uria Jesu describaga so kuko undu wa mbere ara address pastor undu wa keri he uria Jesu ara address thiini wa kanitha undu wa gatatu ri he no undu maragaithiririo commendation he undu maragaithiririo mekete mwega ni mwekete o ni jo ni mwekete o he no undu maragaithiririo undu wa gatatu ri he no undu marakumirwo he no undu marecukirwo so o kanitha ri he na kanitha undu urecukirwo o tiga makanitha meri ri gutiri undu Ngai amecukagira na tugucuthia ni makanitha mariku undu ucio ungi ri he no undu makanagio kana magataro makirwo mwekeo kana mwekeo ungi undu ucio ungi ri
meragwo ri meragwo mathikiri uri wena guto ri ni igwo ria roho arera kanitha so ni meragwo atiriri appeal to hear what the spirit says ni meragwo mathikiririe uria roho arauga naguo ndu wa muico wa address agwo gwe kanitha wothe ri ni meragwo kiraniro kiorio gutoria ni hari kiraniro kioria ugutoria nduikare hau twambiririe tuga turacuthiri ho makanitha mugwanja na tuga makanitha ma mugwanja ri twagweta maundu mugwanja mara describe kana ufati kumenya utanamba gutariria horo makanitha mugwanja maundu mugwanja alafu tugire atiriri makanitha ma mugwanja ri ni matauragwo na view ithatu tuga ni historical ati ni makanitha mari kuo ni prophetic ni AGC mugwanja cia kanitha na practical ni mara apply thino miture itu na makanitha ma mugwanja borothi ri maganitio maita meri makanitha ma mugwanja maganitio maita meri makanitha ma matatu ri Jesu Kristo akeria ri aramberia kuga atiriri uria wina gutu ni igwe uria roho arera kanitha arafu agacoka hau kianda ri gukerwo uria wa gutoria ri akerirwo kiraniro gia gutoria macio ni matatu ma mbere aramaramberiria na kwirwo maigwe uria roho arauga arafu gukerwo kiraniro gia gutoria no mangi mana makurigiriria ri kuramberirio na kiraniro gia utoria magacoka makerwo uria roho mathikiririe uria roho arauga so hugo mabere marambiriria na uria roho arauga then kiraniro no mamangi manari marambiriria kiraniro then uria roho arauga na nikio tuga maganitio maita maigana maita mere we urathikiriria arafu tuge atiriri ore twaria kanitha ri he uria riminite taru Efeso ri riminite desirable kwiriririo kana ni kanitha waro wa kwendeka na baithe kwikogwe kanitha waro wa hinya barothi ni kanitha uyu waro wa Efeso na ni wega umenye uguo ni tandu kanitha wa Efeso ri wari muyurie na roho Allah shalaba ni kanitha in fact ugithoma thini wa buri atumu 19 Bible yugete wega atiriri Paulo hindi athire guku kwa Efeso mari kuona Apollos mari kuona Priscilla na Aquila mekondo kou magithie akimoria atiriri ni muyuritio na roho makiuga tuti horo wa roho makiurite ni mwihoro gibatithio makiuga asa gibatithio ri twe gibatithio kia Johana mubatithania koguo magithie magibatithio magicoka makiyurio na roho koguo kanitha wina roho wa Ngai kanitha uratongorio ni roho ni kanitha wa kwiriririo kanitha ndo moe bata wa gibatithio no no uthatikiria unyite kanitha oe bata wa gibatithio ni wega uyo tari mubatithio thie kanitha kuri uthiaga batithio ni tondu ni kuri bata ni kuri benefit cia gibatithio kanitha oyo ni moe bata wa batithio foro wathie kuo ni mabatithirio foro wathie ku amaigerire moko makiyurio ginya na roho na how ndo mubatie kumenya kanitha oyo maundu mahanikire mandiko mugete tiriri kuhanikire cia maitari cia kawaida ati ginya aproni ona ngacifo cio ikahutia Paulo andu mena daimono mahutio ne nguo icio na ngacifo daimono ikora na makahona tondu kanitha uyu kwahanikire cia macemaigania muno tukariganirwo kanitha-ini uyu no kuo kumire tumwana mugwanja twa ciana cia Skeva tuhi sons of Skeva na Skeva ni muthinjiri Ngai munene chief priest muthinjiri Ngai munene mageciria sa Paulo ni araingata daimono muno na ithio no turute magithii kuingata daimono na ritwa ria Jesu ria Paulo we aigataga nario na matio aine na Kristo reke ngwire uria mandiko mugitiro monire thini wa 19 mandiko mugite mathire hindi imwe kuigata daimono kwi mundu umwe na Biblia ugite matarwangeirwo nguo magiconoragwo miri makiinuka menjega makiuraga thakame tondu moriru atiriri Paulo ni tumuwi Jesu cio muruga ni tumuwi inyuiri muria no kile kegenie barothi ithuĩ tutire ciana cia Skeva haha na nune nguri wewe ciana cia Skeva no litwa Skeva riminite guoko kwa motho no gonyita wega muno koguo ciarĩ ciana cia guoko kwa motho no ndukariganĩrwo ithuĩ tuikarĩte ku guoko kwa Ngai kwario so ithuĩ tutire ciana cia motho twari ciana cia na ndukariganĩrwo ng'ondu cigagwo mwana wa guoko kwario no mburi kwa motho so ciarĩ ciana cia guoko kwa motho na cingietaga daimono tanu cigwa Paulo akihũthĩra rĩtwa rĩa Kristo na ndũkanathie kuigata daimono toine na mwathani nĩ igũkũhũra nĩ igũkũruta nguo nĩ igũgwĩka matharau nĩ igũgũconorithia ũkũinũka ũtarĩ okuinuka we muconoku uguo mainukire na by the way kwaringika andu maigua ria ciana cia Skeva ciakwo no menya mandiko mugite andu itura riu magiuka muingi-ini makiumbura mehia mao na hani ho hangenagia tafadhali tukirikiria we uthikagiriria no tuthikagiriria hani ngondo thio thome haha ni hega mandiko mugite atiriri wachawi othe andu agothe barothi mafuku maria mahuthagira kwandika maritwa ma andu eko hena ifuku riandikitwo ritwa ria mundu makiriha mafuku macio mothe makimarehe muingi-ini nigetha macinwo magicinwo na Kenya wa Efeso magicinwo
na chai magitiga ucai wao na magitikira mwathani tandu ginya wa chai moni aiko tumona tuguria tuwekwo niguo ona tutikoroga andu ringi tutikuruta wira ringi achawi aria makihonoka mona uria kwahanika ucio wari kanitha wa kwiririo wetagwo kanitha wa Efeso. Ni turagutia mwathani turagucokeria ngatho ni tandu muthamaki uri mutugi na uri muiguatha ni uraturuta makanitha ma mugwanja na no tumenyithie muthamaki ni tonagira muritu ni tonagira bara tukona muthamaki tututiganiire tukona muthamaki tutaratuiciria no no watwira fata uri okoragwo ho thini wa menyamaro wewe gurire Johana egithama-ini gia gikugu no kimwera aririe makanitha ma mugwanja na no watwira mwathani makanitha ma mugwanja hena muntu fati kwiruta na kwina ndo mathikiriria na kwina ndo mareruta maundu mwathani na hena ndo murenda kwaria andu othe maigwe reke ngoro cio icenjie reke meciria mao macenjie mwathani reke makuone na muonere ungi reke muthamaki mahotane hotanira families ugo hotane muthamaki athuri hotane muthamaki atumia meke maundu mamaegania ari muthamaki matai na mawira mahe mawira ari matigitwo mahe kwendeka ari mamenekete reke muthamaki mahotanire ni twagutia tandu ari aroru ni mahona na ni muthamaki meukinyete muthia kuma umuthi no mahe kiambiriria kieru tandu we niwe Ngai wiguaga na wikaga thiini wa Kristo Jesu Kristo hoya ona twitikia amen amen kegwa mwikesha nigetha ugie horo yes ajeta referee keva sujagia korea siseda ndora na ndimwendete muno ndwacero tukiria horo makanitha mugwanja tondu ni megukuruta nie ni marutite tukogoria phase 2 haria thini wa stage ya junction ya cinema ungioka kuni ugutwona na ni turutanaga kiugo town Mondays and Thursdays nogenda twaranirie ri kuma thitha tuginya thaa 8 nduke kuu ndugikenda kunjariria ri 0726 511 792 0726 511 790.